ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na nĩ gũkoretwo na ũhoro mũnene mũno wa aciari arĩa matarĩ maratwara ciana ciao thĩinĩ wa cukuru cia secondary arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa kanana mwaka ũcio ũrahĩtũkire na nĩ morĩtio na makaheo mũkana mũrũrũ mũno nĩ thirikari atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo atarĩ atwarĩte mwana wake cukuru nĩekuoerwo ikinya inene na ndekweherana na kĩndũ gĩgwĩtwo guoko kũraihu gwa thirikari. Na nĩguo kũrathiĩ na mbere ona kũrĩa mwena wa Mũrang'a, reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia ũrĩa wambĩkĩte kambĩ mwena ũcio. Victor, tũkerwo atĩ aciari othe arĩa matatwarĩte ciana ciao thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ nao nĩmekuoerwo makinya marũrũ. Kũhana atĩa, nĩ warĩtie na amwe ao kana na atongoria a thirikari? Thengio muno Michael Njenga, na nĩma o toguo wauga aciari arĩa matarĩ maratwara ciana ciao thukuru wa secondary arĩa ciana ciao irekire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana mwaka mũthiru nĩ marĩkĩtie kũrutĩrwo mũkana mũrũrũ nĩ anene a gĩthomo kana nĩ maabitha a gĩthomo gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi matongoretio nĩ county commissioner wa Mũrang'a. Ona gũtuĩka kaunti ya Mũrang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ kĩndũ kĩrĩa kĩretwo 100% transition, ũguo nĩ kuga nĩyo ĩtongoretie harĩ gũtwara arutwo arĩa aingĩ marekire kĩgeranio gĩa KCPE thukuru-inĩ cia secondary. Nĩ tũrĩkĩtie kwaranĩria na aciari amwe arĩa ona rĩu matarĩ marahota gũtwara ciana ciao thukuru cia secondary na maregwatia kana maraheana itũmi cia kuga matirĩ na mbeca cia kũmarĩhĩra, na ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte maabitha aya a wathani wa matũra manyitanĩre na maabitha a gĩthomo na maingĩre matũra-inĩ gwethana na aciari acio. Na mũkana ũyũ ũkĩrutwo, mũciari arerwo nĩ nginyagia atware kana atigĩrĩre mwana wake nĩ aingĩra thukuru, no korwo ndekũhota kũmũtwara secondary ĩrĩa aretĩtwo magakĩhinyĩrĩrio matware ciana ciao thukuru cia ndĩ. Nginyagia rĩu kiumia kĩu kĩrathirire kwĩna aciari mararĩkirie gũikio ngono, nginyagia rĩu maabitha a gĩthomo manyitanĩire na wathani wa matũra kiumia gĩkĩ no mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthiĩ matũra-inĩ magĩethanaga na aciari acio, nĩ tondũ kũringana na gatiba ya bũrũri nĩ nginyagia mwana wothe kana mũrutwo wothe ũrekire kĩgeranio gĩa KCPE akorwo akĩingĩra secondary. Na twĩ gũkũ nja wa wabici ya gĩthomo, anene a gĩthomo me mũcemanio-inĩ hihi makĩarĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra ciana ciothe iria irekire kĩgeranio gĩkĩ nĩ ciarĩkia kũingĩra secondary-inĩ. Na oroho rĩtana inene rĩgakĩrutwo kũrĩ andũ a wendi mwega, mũndũ wothe hihi ũngĩgĩkorwo ena ũhoti wa kwenda gũthomithia mwana ũrĩa hihi aciari marauga matingĩkorwo mena ũhoti wa kũmũthomithia, magakĩũrio onao manyitanĩre gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩgetha gũtikagĩe mwana ũkwaga gũthiĩ na mbere na mathomo make. Nĩ riboti tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo, nĩ tũgũtwarana na maabitha aya nginya na gũkũ matũra-inĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria hihi na aciari acio matarĩ marakinyanĩria ikinya rĩa gũtwara ciana ciao secondary. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ kuma gũkũ kaunti ya Mũrang'a Dennis Kabirũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũneane ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wanjikũ wa Kĩmani. Mwaro nĩ waku. Thengio mũno Victor Kĩnuthia wĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Mũrang'a. Gũkũ nĩ thibitarĩ-inĩ wa Ruiru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa kũrĩ na motungata ma ũrigiti kũrĩ ciana iria ikoragwo na wathe wa iromo. Wanona hihi ciana ina wathe wa iromo hihi ndiũrĩa tũngiuga naĩ kũnoko na kĩromo ta gĩgĩatũku hanini, ũmũthĩ kũrĩ na ũtungata ũcio ũtarĩ wa marĩhi gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ, na ciana ici kana thibitarĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria aciari arĩa marĩ na ciana cina wathe ũyũ maciumĩrie, nĩ gũkorwo nĩ magũkorwo makĩheana motungata maya mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ nginyagia thikũ ingĩ ithathatũ ciũkĩte, nĩ magũkorwo makĩheana motungata macio. Na hihi studio tũkĩaranĩria nawe Michael, ngũririkania atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciana magana mũgwanja ũmwe wao nĩ makoragwo mena thĩna ũyũ kana wathe ũyũ
wa kiromo gukorwo gigiatuku na thina uyu kaingi wiyumagiria riria kuringana na athuthuria a urigiti marauga ati thina uyu koragwo ukiyumiria riria muciari umwe wa mwana ucio hi ne genes kana ni undu wa kumana na family nikio koraga kwina mwana uhana uguo na kuringana na arigitani ni ati mundu munini kana kana ge kanini karikia guciarwo riria kamenyeka kena thina ucio no karigitike na gatuike ga uthina mbere na muturire wako thutha wa gukiheo urigiti uria wagiriire na nikio unyitaniri na thibitari uyu na ikundi citiganite kuma mabururi ma nanja ciukite gutigirira ati ni cia teithiriria ciana ici nigetha icokererwo ni ugima wao wa mwiri ta uria gukiagiriire ihinda-ini riri ni thutha wa kukiona thibitari wa guku ni hindi utungata uyu urathi na mbere ni hindi meharirie ma ukiambiriria gukirigita ciana ici marathi na mbere hau mbere ni tukwaranirie na murigitani umwe na agitutariria mihango ino no igukorwo igithii na mbere na hi ni tugwitanya gukorwo tukiaraniria na aciari thutha wa utungata uyu ni tukwaraniria na arigitani matutaririe hihi ni ciana cigana ciumiritio ona gutuika no marathi na mbere kuhinyiriria ciana ici amu gutikire marihi mararihia mwana wothe no atungatwo gutari na marihi o mothe koguo ni tugukorwo tukinyitanira nao aciari o hamwe na arigitani na no akigwa ati ni wega umerie kana gaku riria ge kanini na kaingi thina uyu menyekaga kana karikia guciarwo ni wega umerie kana gaku oria ge kanini nigetha kahote gutungatwo na kamukire urigiti uyu utari marihi thiini wa thibitari wa Kenyatta University guku mwena wa Ruiru county-ini ya Kiambu. Ni ngatho nyingi muno Wanjiku ni njui ni tukunyitanira nae angikorwo ni ukorwo ukiaraniria na amwe arigitani kana aria maratongoria uhoro ucio wothe wa gukorwo ciana cigithondekwo iromo githungu mamitaga cleft lip niguo kuragithie na mbere. Ngatho nyingi muno ni mwandikito wa mohoro mwena uria wa Kenyatta University Hospital. Tugithie na mbere na ndereti ya rucini rwa mothe. Hello Kimuri. Nobody is insulting the president. Nobody is against the president. The true intention of BBI, nobody is against it. They just want a reason to be they just want a reason to part ways with the deputy president. Time is coming. Tutajionea. Most of our leaders in Mount Kenya have been mourning more than the wananchi. Yet they should be the solution. They no longer inspire people. Muriaga Kimuri ngatho nyingi muno ni ageni acio murehete rucini rwa mothe nima ni ndetikania na munyui ndari kuu Sagana na andu makinyire handu makiaga kwenda guthikiriria governor Kimemia ajia kwaria miario yo aririe iria. That's what they're saying. Na no kuri ona mami mwega kuri ona barabara cirorio guku igathondekwo ri niguko ngiguthomera ndikana andu ingine makomwe functions mawira matiganite kuria magirwo no gukorwo mari maitu wa county wira wake ni uriku member of parliament MP wira wake ni uriku wa bara ni wa governor. Yes, ni meto kuria governor bara icio igathondekwo ri icio irorio tondu ucio ni wake ndiye kana gwaku no wete ithabu ri andu aria matathiete ciana iria citaingirite form 1 ndina report haha ya as of 26 January turari na 332 no as of now tondu tari last week yothe turari ku na jube tukimake sure ciana ni ciathie cukuru by gwiciria umuthi ni less than 80 and we will make sure by this week all the nimaigira kiria kina gikuo ni ati aciari ni maretigira muno especially aria atheni muno aria matari na mbeca cia kuriha and I'm really encouraging them maumire nigetha akorwo ni governor ena milioni 111 basari uguo ni agirire gukorwo akirihira ciana icio kwina basari ya MP na basari yakwa no yakwa ni heaga total orphans ni making sure ati to orphans aria matari na bia ni maroka na tukamateithia tunyitanire na members of parliament. Ni ndonire kioneki uhetwo wira munene muno. Amen. Hihi ungiheo wira ucio na woka kioneki kiu gya kinyanira. Yes. Gwitu Kiambu to nikuo tukiumite ni ndaiguire tha muno kuona ati ona miena ya Gikambura na ndeye muno ucio gwi ciana
makiria maigana itare ciraingira thiini wa form 1 ndi kana muri atongoria tondu uri mutongoria mwana ucio ni kinya ri kumuroya nyambe njuge ni horo wake hamwe no tathiete cukuru na Mike, this is not a joke. Katiba thiini wa article 53 riu ti ule mundu igaga ati could be might be irari horo wa rights cia ciana na right ya mbere ni ritwa mwana no mwaga kona ritwa right ire rumagirira hau hangi next ni free basic education na basic education ni twamia batiririe tire ya primary ni kinya secondary ni basic education no githoma basic education act irari horo wa primary na secondary kuguo mwana ena right ya gukorwo thukuru. And in essence uguo ni kuga muciari angia gutwara mwana thukuru ni agio no gukorwo akinyitwo ndunginyita muciari ni kuremwo no gutwara mwana tondu wa bithi kuguo no makari guka balance ugatwika mwana ni uyu atwarwo thukuru tugie na discussion yoria riu mwana uciari twika ni ariri haga bithi na tukwenda tukinya handu tondu mweshimiwa haha na tondu help wi kuona maundu ta macio ri tukinya tondu decision citu nacio no ikirio kuo ri tukinya handu kinya mwana riu kwanjia haria mari marayukira tondu capitation iri ho kiria mwana agio no kuri hari twagu ni gukorwo tukimefactor uguo tukaheanaga mbeca na njiro niguo mundu agahota gucokia na akorwo ni ria kandikwo wira 20 years later 15 years later kana ria gakiandikwo tutige kugaga ati no gukira twirorere could be might be niguo githio na kuharas muciari ri maundu macio marerwo kinya ma uniform kugie na arrangement uria maundu macio marikikaga njuge number 1 nturaragia na Zak na nonie kinya minister ni marathiuruka riu door to door na marateithania na thukuru kuria manetetwo makarora no ai maganaku riu magacoka mamuvite backwards kinya gwicifu niguo amonie ni muciuriku ucio mwana ucio imite magagithie na makadili nao tondu he aciari nao makoragwo decidete kumwo gatene mwana ona ndagathie kundu ndakahituka kuguo ni anjie kuruta wira kana ni andikwo midi kana ni andikwo kuria kungi ngakiuga muciari wothe uratwirorera amenye akorwo ndoi mwana kwa guthie thukuru riu haria tukinyite nyita mwana ucio thie thukuru nake na njirere guthie nayo uge ndarehe mwana uyu headmaster agitwika ni arega kuya mwana ucio ri riu yoyo ukumanagia na hau na rathio ni ndio guthie gwa civu mwire ndurani ndi guthie nja gwa civu kana assistant chifu mwire ni mwana wakwa nararegirwo kundu kuriku kundu guku gwika atia civu niwe agent uria wi haria thi kana assistant chief wa national government structure kugu ni ekwota kuyo horo ucio na ni gukinyira kinya ndore othe magirire ni gukinyirwo niguo mwana ucio akorwo agika atia to no turemwo ati gukura andu othe tugithie ati tugithiurukaga matura but the structure is very clear na muciari ni uramenya haria haraturira ati mwana wake ndari thukuru ni kinya ngukangiigua radio na kuria kungi andu makirira mwana wa ndarera thi thukuru na 369 na 329 na ni mwana othomeire public school ngaiga information ino ni kwende hujio kinya makanitha-ini kinya matura-ini maitu kinya radio no kundu guothe kwanirirwo atiriri muciari ndagaikare na mwana wake thukuru the akorwo consideration school fees na undu wakwe wahutia mwega muno ni horo wa technical schools tari ni uguthie icagi-ini ugakora ciana ni irarikirie form 4 no ario mucie ndoi uria kurathie na mbere na tariu ta TVET cia gwitu gutire TVET itahetwo milioni ya kugate mwana arikia form 4 kana wina D ndagiriire guikara mucie ona hanini na riu kiu nikio kihunjio kiria twinakio ati agiriire gukorwo technical school yo erutega course na ndarariha ona ndururu ona ki tondu thirikari ni iramurihira 30,000 igacoke kamuhe loan rwa 40,000 akariha ona wira arikia so kwina maundu mega na no mwaka tumanyite na nikio ndirera aciari tigai kamenyeri karia mwamenyerire tene he kamenyeri andu makoragwo nako karora ukona ati ona mundu wina uhoti arauga ehe tondu ndihetwo basari ni mami wa county mwana uyo guikara ku mucie riu mamenye ati waiga mwana ucio mucie ugukorwo o hau na ni ukunyitwo na ndukanoke kundirira ati ngurute njera no ikinyangioire atware mwana cukuru kabari secondary kana whatever principal augia atiriri ndikuoya mwana uyu riu principal arega kuoya mwana ucio ri tutigwo tukidil nake na principal no mwana ndagaikare mucie atatwaritwo cukuru na ndagaikare mucie ati tondu ni agwa form 4 ni atwarwo TVET iria i haku kana tucitaga atia polytechnic tondu TVET matiramenya polytechnic iria i hakuhi tariu akorwo ni gwitu Nyandarua ni kuri nemwe Kinangofu ni kuri na Kipipiri ni kuri Njororoko na Ndaragwa
arutwo mawira marutwo mawira ma moko ni ukurutwo carpentry, guthondeka metha, guthondeka ngari, guthondeka njuĩrĩ, gutuma maundu maingĩ uguo ciana icio na ni tweka uguo uhoro wa njohi ni ukwehera nginya matũra-inĩ, and I'm really thankful. Tugicoka thiini wa ndereti TVET ici nacio tukoria ciheo tools taru he muthuri murata wakwa aravire guthi kuoya ngari igwa Kenja atatwarithagia ahe cukuru imwe tondu kwi kothi ya makanika no ona matiwe panel beating mago panel beat wheelbarrow kana mago panel beat ke Mike Jenganju geterere tondu nengiukire onani giathi na ona ngucia mwena clip ya Zack Kinuthia arakarite muno we ni njui no muri mithaka tondu riu twakiaria cia TVET reke tugiciarie riu umuthi muthenya na no igo horo wa umenye kire giratumite Zack arakare hena pilot na ni njui mweshimwa ni ya college icio TVET icio 60 60 of them na 60 icio ciakitwo o imwe gakona mbeca 60 million shillings ya mundu taxpayer yakitwo teru yoronire ya Isli yakitwo na milioni 60 over and above that reke deki over and above ekaikupo na 50 ona reke muheru details equipping in 250 million each o imwe magana meri ma 50 na ni kambuni ya China ehetwo wira ucio wa ku-equip nyamu icio cio oni oronire Isli rakaritie Zack no ngithie ku niju ni mugutuma andu anyukuri mugukora indo cie mathandu cie maratathi-ini ma nairo nicio hetwo uria cianeanirwo kundu ku haya mentor wa thukuru ino itagwo Isli ri ni iyo reno iretwo Murang'a University hau Zack arareheire thina ati vice chancellor yari ni wagiriru nyamu ino yarikire 2017 niguo yarikire na ira ni undu wa contractor kwaga kumihand over ni undu wa weakness ya mentoria tondu ni ukore college ni cio yagwo ni ria gukimitongoria imirungiririe niguo ekewe mutaratara uria wagirire contractor maga kulia siwega na Murang'a University principal I mean vice chancellor na team yake ri ukona nya muno ndirira hand over officially ona Zack arajiraga ati kihingo-ini haria hagu no uko kihingo ni andu mahandite mbembe ona matoikaine ni ariku na siwe aragerero all over the place na nyeki kuhaica ku gutire murutwo gutire murutani na gutire college ni ari na mundu ni andikirwo wira principal ni andikirwo wira mieri iri na mithiru ni araria mushara no ndari aranengerwo shavi cia kurutira kundu ku wira na equipment cia milioni 250 cia kundu kuriku icio raiga ati equipment ni no facility ni riku andu aguthii kundu kuri oguo muheshimu rightfully said tondu cost ya nyamu ya TVET hana ikoragwo cost ni 56 per year thirikari ni raruta ciao 30,000 igacoka ikaiga ici cia ciga 26 muciari ro tangihota ri the help hena standing order help mweno othe heo ngiri 40,000 40,000 koguo ri icio 40 ri nicio kuya kinya cia uriheire 26 utigo una cigano na cia ukiriha nyumba na maundu maria mangi cia muhuko riu kona atiriri ni bureaucracy oria tuturite twikite maundu tene facility o ikare hau ndiri na bata tondu mundu wina university arenda kurumanirira na maundu ma research na maundu tamacio tondu kune kwina mabilioni ma mbeca no mundu warikiri university na ithu aciari tukigia na obsession na leaders tukigia na obsession onaga governor makoragwo masmailite muno haha kinya haha riria maraheana bursary cia university nduri hindi uri ona governor etanite akineana bursary cia village polytechnic no menye village polytechnic by the way ni function ya governor universities and secondary schools na primary schools ni function ya national government ya MPO rona haha tukiaria nake ngauga atiriri twa disconnected tugitwe university degree niyo inafata gukira maundu maria mekite atia so the next phase ya Zack na ni ukumiona ari tukiaria nake Rumia I'm talking from the horse's mouth na ni uri mu invite haha ari ni uhoro wa recruitment guthiururuka Kenya ngima andu moe ciana ciao icio turari uhoro wacio itarakira hau macitware cigie na course ici na no igwa marihi gutire literally toro ikoro ici no rarihirwo ni cingine gucoka wiki atiri mwana agiya na skills ici cia plumbing ri na icio raigwa 60 pilot ri o imwe ratuika center of excellence ya kiundu kimwe tero ya Isli ni uhoro wa hospitality ni gukora hene ati yo ni speciality yao ni uhoro wa plumbing kugutoma thogothanio na information niyo ni kwenda yumeja na president is very keen the president is very keen na president by the way timurakaru ni uria Zack arekire I can guarantee you that
na nä å ngä iguä ko nä må rakaru koguo bureaucrats rä no marakare na no mone Zack toya wä ra wa CS na å rute na njä ra ä rä yagä rä ire tondå tene å ronekaga tarä gä tä gä a kå heo failed politician rä u nä kuoneka he wä ra å ngä rutwo nä gä tä kä u tå gä cokereria thä-inä wa ndereti å må thä uteti na utongoria njamba ya wä ra icio ndä kwaria tondå ndä na reservations na nä ndä very radical arä maå ndå mamwe ngwenda kuga kaå kamwe må coke thä-inä wa counties må gä e na kamitä ta rä u njenga nä å rakora MCA rä ngä nä aheana kwena tå basarä MP igakora iraheanwo oro å guo gå tarä coordination gå cia kaå nä kaå ndå karä a kangä irä ingä njega ingä enda kuga nä atä rä rä må nyui nä nyonaga akä hå rä ra må no BBI campaign ngiuga kä ndå kä mwe njenga twacoka rä tuonio nä a maratongoria na mä aka tondå ndä na kaå ndå kwenda kå mera mä aka yao rä a må ndå aciarirwo harä a nä guo tå mere maå ndå marä a ndä reciria tondå niä hakwa njenga nä ndirä na mwä hoko na rika rä u ngå ciendä na mwä hoko na ciana iria iraciao the millennials tu njenga rä korwo gwethwo mbeca andå arä a othe maraheirwo maroni na Higher Education Loans Board njenga kå heo må kwä rwo atä rä rä kuma haha rä angäkorwo ndå na å hoti ndå koe mbia tondå aingä njenga matå mä two kå rä CRB Credit Reference Bureau no ire mbia ndwahota kå rä ha ndå ngä thiä na mbere na ndå ngä heo karoni njenga gwethwo mbeca cia rä rä cia innovation tondå å ratuä ka atä no rå ni andå maraheo ngwiciria kogwe koguo njenga rä niä no ngene nä tå tware tå ikä rie tå gä å ka rä tå twarwo kä tui nä gå tå rania BBI nä kå break kana nä kå build kwä na thayå kana gå tirä na ä ratongorio nä rika rä rä kå tå ikä rie tå coke kainda atarä kå nene